ni ruo ndina ruo runene ni wira wa Ngai tu gukorwo haraganire ni uranyona ngirira kana ngithinika wothe ndikige mundu umwe tu ndikiaga mundu umwe ndanarugama nake ndikega mwana wa mundu ndanarugama nake na Ngai ni muira sana ndamugeithia muriega nitagwo Karangu wa Muraya na ndina murata wakwa haha ndu wa Ngai urutaga wira mwega muno witagwo Kinyanya na uyu niwe watuma nyume o kuria nyuma na ndoiga ni nguka nigetha tunyitanire nigetha turute wira mwega wa Ngai ngwenda aria moyaga mbica mahure mbica ino mahure kabisa we urai mbica ino tondu ino niyo mbica iria twitaga ya before na ihinda riria Ngai aheanaga ria mieri 3 ria mundu gutwarwo keheri-ini ni ngwitikia Ngai muno ati thutha wa mieri 3 mutumia uyu mutikamumenya amina majaji na andu aria mahonokire hore thandao aria maroraga mundu makamenya mehia make nginya matoi na muthaithana gitio kinene mwambe mwitikire muhorere twambe twarie uhoro wa mutumia uyu ngari ona yonete mutino ndetigaga gwitwo ngari uyu ni mundu warugamite uyu ni mundu wari wehokeirwo ng'ondu uyu ni mundu wanahoera mundu murwaru uyu ni mundu wanomiriria ngoro ya mundu ithi muno na umuthi ni uyu no gwenda kuga atiriri ngari ingina accident ndetagwo ng'ombe etagwo ro ngari uyu ona gukinyete haha kuri ona umuthi no bishop it is quite unfortunate tondu ni tondu wa kwaga tumohoti ni tukwaria mathina ma bishop haha na ni tukuhoya mwathani muno aturekere no tukwaria na muno tuthome namo nigetha mundu ungi nake wina hau thiini ya kiroho mundu wothe wi hau ambiririe kumenya atiriri ungikona mundu umwe atindiruka we ndukana muhure ni wega umenye ati onawe we uroneka to rukie we ni we ungigwa rucio Kinyanya twina mwiri uria utegagwo twina mwiri uria wihagia twina mwiri uria wathagiririo njohi neguo twina mwiri uria wikagira depression ini Ngai niwe ututumaga tuture Ngai niwe utumaga tuigwe atiriri ona kuri na moritu maingi neguo turio sawa angikorwo we wi hau na niwe igwa torugamite muno ni uraigwa we no uhote kujaji mutumia uyu no uhote kuga ne ehirie tondu we ndwihagia ndaguthaithana gitio kia Ngai wehera live ini no ya muthenya wa umuthi weterera live iria igoka iria utakajaji mundu no angikorwo we ni wi mwihia ni wanehia nita cia Ngai guturagia ehia ni kinyo ya turanyitanira haha tukerana atiriri muthigari umwe witu ni agurarite na kugurara gwake ti kuga ati gutioya naguo ringi ni kuoya naguo ringi ndina witikio munene ati ndungata ino ni karugama wake ci wa Kariuki ndungata ino muthenya umwe ni karugama yuge atiriri ni ndagirire ihinda iritu no Ngai ni anjoire neguo ndikwenda andu mambiririe kumutwira na andu aria mandikaga maundu makandika ni kwihiahirie ndaguthaitha ni ndugatwandikire ndugatutare ndukandike hau ciana ciake ni irathoma na ciana neguo ciana ciake ni irathoma onake we mwene ndari hindi eciritie ati muthenya umwe ni akarehwo live ndeciritie tukiaririria ati bishop ni ingirire depression ni anyitirwo ni depression na bishop we mwene akiambiriria kunyua neguo ndeciritie mwathani twaguthaitha tondu ni uritha neguo we uheanaga ihinda ria keri urohe mutumia uyu ihinda ria keri Ngai bitu tondu we mwihokeku muno mwathani twahoya ihinda riri ria agukorwo kuria na ikuru kwa ihinda ria mieri 3 arokorwo ari ihinda ria kuria kwambiriria ngwataniro ingi nake mwathani nigetha muturire wa bishop mwathani Sarah Ngai bitu wambiririe hau mwathani tondu wa ugoci wa ritwa riaku ni tugukwihoya ni kiria giothe kirabatarania Ngai we uheanaga uroheana ni tukuhoya ni tondu wa kiambiriria kia muturire wa bishop ringi mwathani Ngai bitu uromuhe kiambiriria kingi itu ringi mwathani turiehia twaneka maundu maria matumaga andu marware Ngai bitu ni ta ciaku ituturagia Ngai bitu twina kanua karia kanyuaga njohi wene tha ciaku mwathani utuiguiriire tukaga kuingira nyuini mwathani no ni twi mwathani kiria mwathani mwega na mutugi tondu mutumia uyu mwathani ndaturaga uu Ngai witu ni twi atiriri tondu watha ciaku nyingi ni ukumwehereria mung'aro wothe maundu macio mutwariirie mwathani magatuma aingire unyuini wa njohi mwathani
magatuma aikare muturire wa kunyaririka ngai witu twena witikio munene ati mutumia uyu ngai waria me muoyo ino ni ndungata yaku ona hindiria gurarite no ndungata yaku tondu ndungata yaku ona hindiria ikuite nditigaga gutuika ndungata kiugo giaku kiugaga atiriri mahindi ma Elisha tondu ari ndungata yaku ni mariukirie mundu wakuite ndaguthaitha tondu ngai witu ni uritha muturire uria Jehova ngai utungata uria Bishop Sarah ana gutungata ngai witu mahindi make mihumo yake iroyukia muturire wake mwathani Jehova ngai tutina murehe hatu mwanike twamurehe mwathani nigetha tumiririe mundu tumere atiriri hari umwe witu mwathani ugurarite no uyu tiguo mwisho wake ngai witu twaguthaitha ni na ndungata yaku kinyanya mwathani mwega na mutugi haria wandikaga maundu maria mega andu maneka ngai witu ro twandikira tondu wi mwihokeku ngai witu turihia ungitutiga mwathani tutingiona ha guikara tugukuthaitha tondu wi mwihokeku ngai witu tutarire maundu maria mega twana gwika we mutumia uyu kiambiriria kieru na ciumbeca iria irabatarania mwathani kwenda gukuhoya ngwihokete muno mwathani ateria meguciruta mano ciruta cihana igongona nigetha miturire yao iria i miega muthenya wa umuthi ndikanarikie uru tondu wa ugoci wa ritwa riaku twakomit Bishop moko-ini maku mwathani na tukwenda mwathani kuhoya ni tondu wa ndungata iria ciothe iratwirorera urocie murigo mwathani wa kunyitirira ndungata ino urocie murigo mwathani wa kuhoera ndungata ino tondu wa ugoci wa ritwa riaku nitugwitikia thutha wa mieri 3 ngai witu thutha wa mieri 3 mwathani mwega na tugiru wa mieri 3 nitugeka igongona ria gugucokeria ngatho ni tondu uria ugukorwo weta mutumia uyu na iguru riki tondu wa ugoci wa ritwa ria we niwe twehoka agithie gutuhe mathina make agithie kwaria rugano rwake ngai witu urotwika we niwe ukwaria thiini wake tondu wa ugoci wa ritwa riaku twandikire atiriri mwathani ona hindi iria gurarite uyu no bishop ona hindi iria ari thi uyu no muitiririo maguta waku ngai witu tutarire uthingu twagutha na ni tondu wa wihokeku waku Kristo twahoya na twagucokeria ngatho amina amen thank you ndira kinyanya wambe utuhe namba yaku ndimikire haha ndamikire haha ri mundu uria ukuiguithika ngoro-ini yake ni akwenda na ni kwenda gukwira we uratwirorera itikira gushare broadcast ino neguo mishare turabatara 340 neguo 40 ujerire ni cia ni 40 ni cia dawa mieri 3 na 300 kurihagio 100 per month neguo koguo turabatara 340,000 andu 340 mangimuhe 1,000 neguo uyu muturire wake ni wacenjia rehe namba 0724 518 845 Stephen Njau. Oh, Jesus. 0724 518 845. That is good. Ndio karoni muna wira murata wakwa mundu ugwitwo Dennis Tumbe hena mutumia mutungatiri turateithia na depression ni real mwire turabatara 340 atuhe kindu mundu uyu wa Ngai niguo mundu wa Ngai atwarwo rehab aikare kuu turauga rehab iyo ri kwana kirima kuria aguikara kuu koguo kauma akihoyagira andu uyu aguthie kuhunjia kuu tondu kuu gutire njohi koguo aguikara akiheagwo ndawa cia ku detoxify cieherie njohi ire yothe anyuite na muturire wake ni njui ni ugucenjia na tondu ni njui ni muoka abo menyirio volume mwana witu mikire silent ndauga haha turetikira andu aria maraigua ati ona ithuĩ twanehia Ngai agĩtũiguĩra tha onawe nĩ ũnyuaga by the way harĩa andũ manyuaga no harĩa Ngai atatumĩte matuĩke addict nĩguo tũtĩra itherũ koja hena mũndũ ũrambure muoyo kĩrabu wangwarĩa ũyũ ona ũguo ũreka ũguo nĩguo ũtwaragĩrĩria mũndũ gũtuĩka addict nĩ Ngai ũkũnyitĩrĩire we Ngai ũkũhithĩte hanini Bishop Yes. Uhoro waku. Ndi mwega biũ. Unjitikirie gwite Bishop. Niguo. No mbere ndaya ri. Reke twambe tuhe kinyanya ndagika ĩmwe geithania. Nĩngũmũgeithia o rĩngĩ na ndĩmwĩre nĩ ngatho inyuothe mwetikira kana inyuothe mũretikire gũcera rũgano rũrũ Ngai wa mwaro mũrathima mũno
tondu ni njuga Karangu ngaiga gutihire itinga Kenya mbe njokerio hari mundu auga hata mimi nitaanza kukunywa munichangie tukwenda kuhoya njohire uyu wothe aranyuaga yehere uyu aimwo mungaro ucio we wikirwo mungaro ucio nigetha ugacangirwo no ithuĩ wa confess niwe wa confess na ũrimũ wake nigetha onera ikire auga atiriri niĩ no nyende kunyua nĩngwambĩrĩria kunyua nigetha mũnjangĩre niĩ ngũhoya atiriri uyu turamuhoera Ngai atige kunyua angĩkorwo mahoya maku nĩ wambĩrĩrie kunyua amũkĩra njohi ĩyo no irendio thiĩ na mbere nĩngwenda gũkorwo nĩkũrĩte ũngĩmĩrĩria Bishop ngamwĩra itinga ona rĩngĩ kakoma andũ arĩa marĩonaga hau barabara nĩ maragia mũno makoiga nĩ rĩakomire nĩ rĩaremirwo nĩ wĩra no mwene itinga rĩu rĩ nĩ akoragwo akĩmenya atĩ itinga rĩrĩ mũthenya ũrĩa ngari arahũra no rĩkarĩma rĩngĩ na arĩa marĩnyũrũrĩtie no magoka nginya kũhoya wĩra kwao kũrĩmĩrwo nĩ itinga rĩrĩkũ ngenda kwĩra Bishop atĩrĩrĩ ũtũguo wamwĩra no tũgakorwo na igongona rĩngĩ inene rĩa gũcokeria Ngai ngatho wĩna riri ũngĩ tondũ tugĩra njũria waya njũria atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyendete Kinyanya nĩndakuonaga na he mũndũ ũngĩ ndendete mũno ndonaga wĩtagwo Karangu ndapromise ndĩramwĩra Karangu ũcio gũtigĩrĩra nĩ wamuona nĩgetha wĩtĩkie mahoya marĩa ũrahoya Ngai witũ nĩ aiguĩte na tondũ wĩ haha rĩu ihoya rĩa mbere nĩ acoka Karangu wa mũraya ũcio na marĩa mangĩ nginya kĩgongona nĩ gĩgũcoka ciana ciaku nĩ igũcoka na kũrĩa kuohetwo guothe nĩ gũgwĩka atĩa koguo rĩu haha waheo platform nĩ Karangu wanyitanĩra ũguo nĩgetha open up kĩũndũ kĩu gĩothe gĩthire arĩa mararia ũru rĩ mũndũ ũtaraturwo nĩ igego rĩ ndoĩ ruo warĩ koguo take this chance na Ngai wa muone gũkũrathima na open up na ndũgetigĩre arĩa akwaria marie agũkũruma makũrume rĩu tũgũkira ki ũmatarĩrie kũrĩa umĩte na harĩa ũkinyĩte for now rĩu tũrenda kũigua rũgano rwaku Bishop na njokere namba mũndũ ũngĩigua nĩ akwenda kũnyitĩrĩra Bishop tũmũtware rehab tũrabatara 340,000 na namba ya thimũ nĩ 0724518845 Steven Jao na nĩ ya Kinyanya nĩ ya Kinyanya tondũ Bishop ndarĩ na thimũ na nĩkĩo tũgũtua tũtũme namba ya Kinyanya nĩgetha arĩhe kũrĩa kwa Beyond All Love nĩgetha mũtumia ũyũ atwarwo kũu anyita haya rĩu na gĩtĩo kĩnene rĩ wĩna kanya gaka ga gũtũgeithia nĩguo na ũtũhe rũgano rwaku nĩ tũkwenda gũkũmenya nĩguo eroreri arĩa othe marerorera rũgano rũrũ kana gũthikĩrĩria njĩtagwo Bishop Sarah kana nyina wa Karanja kana nyina wa Kabura kana nyina wa Gĩtaũ niĩ ndiarĩ mũranyona ndĩ mũndũ wendete Ngai na gatungatĩra Ngai mĩaka mĩingĩ niĩ maũndũ marĩa ngereire nĩmo manginyĩtie haha kĩndũ kĩa mbere Karangu niĩ ndĩrarĩ na makanitha 7 ndarathimĩtwo na makanitha 7 nĩ Ngai na gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũhunjia nĩ nderete ciana cia kĩroho na ikagimara na ruo rũrĩa ndĩ naruo nĩ kuona atĩ wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nama gũtirĩ wĩra ũtũraga nĩ mũthiru na kumania hau kanitha ũrĩa niĩ ndambĩrĩirie wa Mother Church warĩ Kĩahuria nĩ nderete athuri a kanitha ngarera ahunjia ngahingũra kanitha Rũirũ ngahingũra kanitha Wĩteithie ngauma hau ngahingũra kanitha Mang'u niĩ ruo rũrĩa ndĩ naruo rũnene nĩ wĩra wa Ngai tu gũkorwo nĩ waharaganire niĩ ũranyona ngĩrĩra kana ngĩthĩnĩka wothe ndikĩge mũndũ ũmwe tu ndikĩaga mũndũ ũmwe ndanarũgama nake ndikĩaga mwana wa mũndũ ndanarũgama nake na Ngai nĩ mũira no nĩ hakinyire handũ nĩ ũndũ wa ruo ndambia kwanangwo nĩ ahunjia twarĩ nao ndikũmagweta tu niĩ nguga ndĩmarekeire na Ngai amarathime na maũndũ marĩa mangerithĩirie
kuria guothe mari Ngai amarathime tu. Ni ngikinya handu nyumba yakwa ni yahingwo, ngikinya handu ngitunywo mbeca iria ingĩarĩhire nacio nyũmba, iria ingĩarĩhire mwana wakwa cukuru, ngikinya handu ngĩremwo, mũthuri akĩndiga tũgĩtigana, ciana ciakwa ikĩaragana. Oi Ngai, Ngai, niĩ mangĩaga gwa gũikara ngĩthĩna, ngĩaga nginya rwĩga rwa kũrĩa niĩ mwene, ndanatũma kwa mũndũ kũrĩo. Oi, ndanatũma tu mwana wa mũndũ athome. Ngai, ngagaga gĩa kũrĩa. Kinya handũ ũcio nĩ mũciĩ wathira, nĩ tumanwo na mũthuri ndiũĩ kũrĩa arora, nĩ arwara TB, nake nĩanjia kũrwaraga nja. Andũ aitũ niĩ ndiũĩ ũndũ ingĩkire naniĩ, ndambĩrĩirie gũkoma nja gĩthaka. Ona no Ngai ũnjiguĩrĩire tha atĩ ndirĩ ndanyitwo kĩa hinya, no Ngai ũnjiguĩrĩire tha. Depression ĩno mũraigua nĩma nĩ real, na nĩngwarĩria hunjia, nĩngwarĩria mũndũ wothe ndĩmwĩra nĩma nĩ kũrĩ depression. Niĩ ona ingĩragĩrwo gwa gũkoma nĩ mũndũ ndĩrerutaga ũtukũ karango witũ, itoĩ kũrĩa ndĩrathiĩ niĩ, ndiũĩ kũrĩa ndĩrathiĩ na nĩngũthiĩ kũndũ kũraya mũno, magũrũ na nĩ ũtukũ. Finally ndĩrekoraga kĩrabu, na ti kwenda no getha tu ngome tu, ona ti gũkoma nĩ ndigĩrĩre metha-inĩ ũguo nyinamie mũtwe gũgakĩa, niĩ gwakĩa. Karango witũ ngona wega no nyuire njohi ndige gwĩciria. Ici nĩ ciana, mwana wakwa wakĩhinga nda nĩ kũhithia ahithĩtie. Ũcio ũngĩ ũrĩa mũkũrũ njera, ũcio ũngĩ wa kerĩ mandĩ kũmũhithia ndĩramũhithirie Nyĩrĩ, tondũ rĩu ona mangora ndirĩ na gĩa kũmahe, ndirĩ na gwa gũikara twĩ nja ithuothe. Indo ciakwa nĩ ciehingĩirwo, nĩ ndatahirwo, nyũmba nĩ yahingirwo, niĩ nginya nguo cia gũcenjia nĩ ruo. Ngai, oi Mwathani, Ngai, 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 Ngai. Gwĩthamba kũrarĩ ruo, kũrarĩ thĩna. Ngai, Ngai, nĩ ngereire ruo rũnene mũno mũno mũno, no andũ no manichaji, no hatirĩ na thĩna. Niĩ ndigũkũhoera ũgerere mbaya, ona ndigũkwĩra tu atĩ no ũrĩkinya handũ ta haha, no ndikwenda tu, ndikwenda. Gĩkeno gĩakwa tu nĩ nyone wĩra wa Ngai nĩ wacoka, gĩkeno gĩakwa nĩ njigue atĩ ndĩ sawa, gĩkeno gĩakwa nĩ kũrwo atĩ nĩ ndacokanwo na ciana ciakwa tuma. Ngai, oi, ciana ciakwa, Ngai, mũthuri wakwa tũikare hamwe, tikwenda gwakwa gũkorwo niĩ, no nyende tu kwarĩria nginya hunjia, ndĩmere ũndũ ũmwe tu, maũndũ nĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo nĩ ũndũ. Kanitha gũthira gũtiĩrĩ kwenda gwakwa, tondũ niĩ ndona ũrĩa ndambĩrĩria gwĩka, ndona maũndũ marĩa ndambia kũgera, ndethirie pastor ũmwe tu ndikũmũgweta rĩtwa, ngĩmwĩra tu nyitĩrĩra wĩra wa Ngai ndũkae kũgwa, niĩ nyambe tu huhie. After gũtiga kanitha ũcio Karango witũ, niĩ ndakorire nĩ ngarũrĩirwo karata. Watiga kanitha? Rĩu ndatũgũcoka ningĩ ngĩkora nĩ ngarũrĩirwo karata. Mekire atĩa? Magĩcira ũndũ ndaingĩra kanitha ndikaice mathabahu na ndikahunjie, na hĩndĩ ĩyo nĩ nderirĩte nĩgetha njokerere Ngai na nyambĩrĩrie wĩra wa Ngai. Ngĩkora nginya indo nĩ ciambĩrĩirie kwendio, mixer yarĩ njerũ ngĩkora nĩ nyendio. Ndoria ngĩrwo ndige kũũria ciũria ndirarĩ kuo. Gũikaranga, Ngai, oi Mwathani, narĩ korwo Ngai ateithia andũ ake ma Ngai amahonokie.
Guikara ngahunjagia nao kĩahuria makiona wega tu maingĩre kĩgongona-inĩ marute igongona rĩa kũhurunjania na makĩruta igongona rĩa kwamũra pastor ũcio makĩmwĩra nĩtũgũtigithũkania na Bishop Sarah na wakerĩ wĩgwatĩre kĩgongona gĩkĩ. Niĩ Karangũ ndaiguire ruo rũnene mũno ndamenya wĩra ũrĩa Ngai arutĩire andũ acio akĩahuria na akarutĩra kĩgongona kĩu wĩra. Ngĩkinya handũ ngĩona mbara nĩ yanenehera rĩu na nĩngũkua. Niĩ Karangũ ndekorire nyũmba nĩ yahingwo maũndũ nĩ mathũka na niĩ ndonire wega rĩu mũrata ũrĩa mwega nĩ njohi. Nĩ njohi na ndathi ingĩkwĩra kũrĩa ndĩrathiaga ndiũĩ kũrĩa ndĩrathiĩ na nĩ ũtukũ nĩ thaa kenda cia ũtukũ ndiũĩ. Ti kwa mũndũ ndathiĩ ngakome ti atĩa no nĩngĩrũmire kũndũ kũnene mũno magũrũ ũtukũ wa nduma itoĩ kũrĩa ndĩrarora ona no Ngai ũrangĩtĩria ihinda rĩu rĩothe atĩ ndinakorwo nyonete ũru kana ngaringwo nĩ ngari kana nganyitwo nĩ andũ. O thiĩ tu gũkĩe ndĩrekoraga kĩrabu either ndarĩ kĩrabu no tondũ ndathiĩ kĩrabu ti kũnyua atĩ ndĩna mbia cia kũnyua aca. Okorwo ndikũrara kĩrabu he handũ ndĩrararaga kanyeki-inĩ ũtukũ nja kũ itũra rĩrĩkũ rĩu? Juja. Ngakoma handũ ũguo gũkĩe tondũ ndikĩrĩ na gwa gũthiĩ na ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Finally wĩra ũrĩa ndĩrarigĩrĩirie kũruta nĩ kũrogota makotoni kĩnyanya witũ. We mwene rĩu? Niĩ kũrogota makotoni ngĩendagia at least nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa na kũrogota makwincha cuba ici cia cuba nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa. Mũtũrĩre ũraritũha kũritũha ũcio nĩ mwana ndĩraremwo nĩ kũruta njera. Ũyũ nake ndĩraremwo nĩ gũthomithia ndamũhithia mũirĩtu nake nĩateo nĩ mũthuri mũciĩ wake nĩ wathira. Rĩokire kũrĩ niĩ ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ ndiana na nditari tũgũikara atĩa tũgũikara kũ. Ngĩmũhithia Nyĩrĩ ngĩmwĩra thiĩ Nyĩrĩ tu kwa mama guo ũrore kana nĩũkuona ũikaro hanini mũiria Ngai okĩte na maũndũ nĩ mekwagĩra. Kũu nĩ kũ mũirĩtu waku arĩ rĩu? Rĩu mũirĩtu wakwa Nyĩrĩ kwa mamawe na nĩgũthaitha ndathaithire mamawe nĩgetha etĩkĩre tu aikare kũu tondũ ona o ti ĩmbu. Koguo ona tiga kĩnyanya arakuoire ũrathiĩ kũrara gwake ũngĩraire o nja? Ingĩraire o nja niĩ ona ndĩrorire kĩnyanya ndona Ngai mwathani ma nĩ ũnyendete. Ũrarutire nĩ ihinda rĩigana atĩa rĩrĩa ũterĩga kũrara handũ hega? Nĩ ihinda ta rĩa mĩaka 2 For 2 years? Na tiga ũguo na gũtirĩ nginya andũ acirikari othe wanahunjĩria rĩ kana ndũĩ mũndũ nĩakĩgĩaga arata nĩguo tuge kĩnyanya reke twarie tondũ mũndũ nĩagĩaga arata. Tarĩu thaa ici kĩnyanya nĩ ũĩ nĩ ũrĩa makunanagia ũrĩa makwendete hĩndĩ ĩyo the bishop gũtirĩ mũndũ ũroka nginya kwenda kũmenya ũikaraga atĩa kana ũtũraga atĩa. Niĩ ũndũ ũcio naguo ndĩraga kĩnyanya ira ndĩramwĩra niĩ ona ndikwenda kwamba kwaria na mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩ maranyonaga o ũrĩa wothe ndĩranyarirĩka nĩ maronaga ciana ciakwa ũrĩa inyarirĩkire na gũtirĩ tu wamũkĩrie nginya mwana wakwa kwamũkĩrwo athiĩ kwa Henry kĩahuria agĩthiĩ akĩamba gũikara kũu atigĩte atata we Juja tondũ kũu nĩ kwaritũha. Na niĩ o ũguo ndari ndamacirithirie ngĩmoria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ mbũrĩ kana rĩrĩa ndakĩrĩ hinya rĩ ndanateithia ciana cianyu ndanarũgama na inyuĩ no rĩrĩa ndagwa nĩ mwarekereria ciana ciakwa nacio irarage njotani. Na wakerĩ mũtiendaga kũmenya njikaraga atĩ kana njikaraga kũ. Na nĩkĩo ndĩrakũrire kĩnyanya nĩ wega ũmenyage
utanarugamaga mbere ya andu gutindaga ukiuga uria arata ingi ukambaga kwiyuria ni arata ingi uri kana ni andu ingi makui ema tondu ni kuri utiganu wa kumenywo ni andu ingi na kumenya andu ingi na kugia na arata murata ungirugamana ndikwenda kwaria ndeto cia arata tondu ni hari ni kuri kuria matukinyitie no ni kwenda kuga riri ni ihinda andu mabatie guikara na ungi munene muno na twarie muno na ni tondu wa ndungata cia Ngai ona pastor no mundu ni ageragira muno pastor wanyu akwira ni aragerera tiga kuga ati ucio ndangihoera aragerera ati na ni arahoera no wega umenye atiriri onake ni mundu na ni ageragira gwire gwitikia ni kwena go hindi ingi Kenyanya na rugano rwa bishop ni rugano rwina kieha no Ngai witu ari ona hinya thank you muno Reverend John wa Biarugo adoke jeri ahujia na matika kunyita kanitha na ngoro nginya ukeriganirwo acirika aya no aria uduma ni atiriri niguiguaga bishop akijira acirika ko mathamire kanitha kuna aria angi mathire kuna na ni njue muno ni marerorera imagine hena mundu wahoeirwo nginya kihiko giake akihoerwo ni uyu rararaja nginya kihiko kia nyumba no tutikwenda kujaji mundu tondu mundu nageragira ihinda riake no ni kwenda kumwira riu ni ihinda ritu tunyitirire bishop riu bishop we ngoro yaku niguo hakugerera mahinda macio mothe ogereire wiririirie atia we nie ndiririirie nyambe thie rihabu ni ukwenda guthie rihabu we piu na tikuringiririo ni uraigua ni urabatara ni ndirabatara piu mambere ya Ngai mani urenda ati nigetha ndukanagithie kuhuga gia atiriri ona tigane karangu na kinyanya manyi ndwire kenge kwire andu niguo macokaga ni bururi wa maundu gutiri undu itonete ukaigua mundu akiuga ona tigane karangu na kinyanya manyi tire makiuga ni mekwenda kundu arari ni ndiendete we na ngoro yaku ni uraigua ati ni ukwenda ngwenda gukwira undu mwe karangu na njoke njire eroreri ni wega kwirathagira maundu mega gitumi last week ndirerathagira uri okuguo kirogota macuba ona ndi kirabu na uri guthie kirabu wanyu ni uramahoyagira we ni umahunjagiria kana ni ndirahunjagia serious ngamahunjiri na ngamera muthenya mwa mithenya no ngauma guku mutikanyona guku na ndatu gucoka ngacoka ndi mundu mweheru na ni mukamenya kiria Ngai akirite thiini wakwa nikio ki na ni ndirerathagira oni ndirarogota macuba ngirogotaga na makotoni ndirathia ngiyaragiria tu nginya andu marauga mutumia agurukire ndathia ngiugaga atiriri muthenya wa mithenya uri toi ni uriku ni ugukia tu ndiro bururi mugima na Ngai andathime na muturire wakwa ugaruruke onyu murathekera mukiaragia bishop mugima Ngai wakwa no guka muthenya mo last week uguo niguo ndigatura ndirathagira daily service ona ndamuriu ona ngithia na njira ndirathia ngiyaragiria tu ono ririo nyu turathia ukiugaga ndathia ngiuga Ngai wakwa ni njui no uroka ni njui ndanagirira mundu moko mwathani muturire wake ugacenjia oni hana uguo ni njui wi Ngai na ni njui ni gugukia tu ndikurite kirabu ndikurite kunyotera njohi na ni njui ni gugukia muthenya ungi ndikure na ciana ciakwa ndikore family yakwa ni yacoka nomo ona ndacoka nomo na ndenda gwitikia Ngai ati mieri wetu twigithira uguo wira wa Ngai ukorwo kirurumuka thiini wakwa okunyo kururumuka na hinya muingi ni manenderevete ni manigwite no ndire mokuo kuona ndi muoyo kuona ndi muoyo wirio na ngari ndona mutinori nditagwo ng'ombe nditagwo ngari muthigari ona ngigurara arathirwo haria mbara-ini ndetagwo mundu wa kawaida utuikaga muthigari umwe ni ekiri atia ni agurara riu we turauga uri o bishop ona hindi ruragerera ihinda iri amen niguo riu ri kuria uratwarwo ri ni kurihagwo na kurihagwo ciringi 100 o mweri igana no kaheo dawa cia
cia 40,000 koguo urabatara 340,000 niguo na nĩ njũĩ andũ aya nĩ megũkũnyitirĩra niguo na nĩ njũĩ nĩ megũkũnyitirĩra na nĩ njũĩ nĩ marakũnyitirĩra nĩ marakũnyitirĩra niguo koguo na gĩtĩo kĩnene kũigua ndaigua kũrĩa gũkĩinwo twĩ handũ mũkawa-inĩ mũkawa wĩtagwo Castle Garden na tũtinahoya rũtha tũkĩingĩra live ngende ũgwete nĩgetha moko nani moga kũndĩhia live nani mandĩhe advert no nginya hũthĩra akiri rĩu arata akwa niĩ ndĩrenda tũnyitane mũtumia ũyũ arareri habu mũthĩ tondũ ndikwĩmwĩra athiĩ akarare gwa Virginia wa Kĩnyanya rĩngĩ onakuo no gũkunderu kwĩna ũkunderu ti kuga ndĩrauga atĩ nyũmba yaku nĩ nini tondũ ona yakwa ti njarie no ndĩrauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũ-host mũndũ tondũ we ona wa mũhost gwaku-rĩ ndũkũ-host atĩ ũcoke ũhote kũmwĩka maũndũ marĩa angĩkĩrwo rehab mũtumia ũyũ tũrenda atwarwo kũndũ ekuona ndagĩtarĩ harĩ andũ angĩ arata akwa metagwo All Smiles Therapy ũcio nĩ ndagĩtarĩ wa meciria acio maobaga counseling na mũtumia wĩtagwo Triza Wakainĩka nake nĩ arerutĩire ona akorwo egũthiĩ Naikuru nĩ arĩthiaga agacemania nake akamwarĩria arĩ oro kũu free of charge All Smiles Therapy ona oima no tũgũkũrĩhĩra irathi ũthiage kuo thutha wa gũtiga njohi-rĩ ũthiĩ kuo rĩu warĩrio nĩgetha we nawe-rĩ mũtũrĩre waku ũcoke ũrĩa warĩ kĩ wa kawaida na kuma ũmũthĩ ũmenye ũtoguo twacemania na Kĩnyanya twĩkĩrĩte nguo cia white na tũtikwĩranĩte nĩ wagĩa na brothers amen mwena waku ũrĩo ũyũ nĩ mwanake waku uga wĩ wanake erĩ rĩu nĩ wongerera ngĩigana erĩ rĩu wĩna anake igana ana na mũirĩtu ũmwe wĩtagwo Neri wa digital na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Virginia haha wa Kĩnyanya na mwanake ũyũ nowe mũcirika ũrĩa ũtũraga na Ngai ndagagĩra mũndũ mũcirika ũmwe na mũcirika ũyũ nake no egũtwarĩria ta imagine harĩ acirika othe ũyũ nowe mũcirika ũrĩa mũtindanagĩra na mũhunjia wake na ũnjĩrire mwanake ũrĩa we nĩwe wamũhoeire akĩhonoka mwanake ũyũ nĩndamũhoeire na nyambe njokerie Ngai ngatho tondũ mwanake ũyũ ananjetha na makinya na netha ciana ciakwa na wa kerĩ niĩ ndirĩ ndamwĩtia gĩa kũrĩa kanyuma o ũguo hana na ndarĩ andengũra o ũguo hana anjĩtaga mamu na akanyonia wendo mũnene mũno mena mamu wao na baba wao na ciana ciao tondũ marĩ acirika akĩgongona kĩu na nĩ arutaga wĩra mũnene mũno wa kũnjetha tondũ ndikoragwo thimũ no nĩ ageragia juu chini harĩ kũnyona na angĩaga kũnyona no nginya ahũrĩre ciana ciakwa thimũ amenye kana nĩ marĩire kana maikarĩte atĩa nĩ arageragia biũ mũno koguo niĩ hakwa o ũrĩa hana nĩ manyitagĩrĩra mũno mũno ũyũ nĩ kũririkana wĩra ũrĩa mũnene mũno twarutire na mamu wao kũndũ gwetagwo Tanzania na nĩ egũkĩyaria tũkũmũhe kanya no mbere ndaya-rĩ ndĩrenda twambe tũmenye kana mbeca cia gũtwarwo tondũ ũmũthĩ ndũkũrara gwa Kĩnyanya nĩguo na ndũkũrara gwa Karangũ ũmũthĩ ũkũrara kũrĩa rehab nĩguo na tũraugire ũcio nĩguo mũciĩ ũrĩa ũgũkorwo wĩ waku wa mĩeri ĩtatũ mĩeri ĩyo ĩtatũ Ngai agũtuge areke maũndũ maku magere Kĩnyanya ndĩrenda ũnjĩre kana andũ nĩ maratũma indo nĩ maratũma biũ tondũ twĩ 9,000 andũ mũtiragĩtũma mbaci tiga kuga nĩ maratũma tondũ uma nĩ atĩ twendwo 340 na nĩ hĩndĩ matũmĩte 9,000 nĩ ngwenda gũcokeria ngatho acio matũmĩte ta imagine andũ aya 3,000 ithatũ 3.1 mangĩtũma mũndũ igana rĩmwe tu ũyũ mũtumia 300 nĩ cia igana na nĩ twamũtwara rehab na ndĩna wĩtĩkio Kĩnyanya atĩ ũmũthĩ ũyũ tũkiuma haha no rehab mũgũthiĩ arata akwa ũkĩrĩa mũndũ enakĩo kana nĩ igana rĩmwe kana nĩ magana merĩ tũma namba-inĩ ya 0724 518 845 nĩ hĩndĩ mũtũmĩte ciringi 9,000 na tũrabatarwo ciringi 340,000 300 mabota tũmũrĩhĩre mĩeri ĩyo ĩtatũ arĩe athondekwo nĩ ndagĩtarĩ aheo ndawa akomage kũu ndakarĩrio nĩ mũndũ tũkamũgĩra kũu after 3 months koguo ũmũthĩ tũraingĩra mweri wa kerĩ rũciũ okay ũndũ mũthĩ nĩ 28 nĩ tũgwĩtĩkia thutha wa thikũ
thutha wa thiku 90 mweri wa keri wa gatatu na wa kana tukembiriria May 1st of May uyu mutumia agakorwo sawa tugathie kumugira ku na ni ngwenda kuhoyo kiu uraruta kirotwika igongona niguo mutumia uyu hindi yetagwo nginya ma TV ni ndironete ahostetwo ni makuti TV ni gutietagwo mundu oro uguo witagwo mundu uramenyeka ati ndamunengera kamera ndimwire ariria kamera ndekwaria undu utariho uyu ni mutumia wanetwo ngwenda kuga atiriri andu aria matururaga meciritie tukarigia uru tukuruta riri igongona ria kuga atiriri ithuĩ tutikarigia uru tutikarigia uru kuria ndo mana twendera uru tumaigana riu riaku ndona nginya andu maratunyenya guku ni mwendete gucangithia no ni ngwenda gukwira gutiri mundu wendete ni akorwo ari undu tuire ni ndiendete ugutina ndiendete kwanja reke ngikwire makwanika thina wa mundu ndiendete no riu tondu njire ono yo mwathani aheanite ni tukumigerera o kiria wina kio ta imagine andu 3,000 mangituma igana rimwe tu uyu mutumia ni aguthondekwo ciana cia Ngai ukiria mundu enakio kana ni 50 kana ni igana kana ni meri wewe nacio tuma onawe ukamenyaga atiriri I know kuna washirika wake mahali they were really talking against her tigana ni Apostle Farid Africa ni hao ni mekire wega umuthi tukire tukuga atiriri mutumia uyu ni akurugama uyu agatwita nginya kihinguro gia kanitha uyu ekurugama fiu uyu akurugama fiu to mutwara kure kwa Build Love Build All Love BAL athia thondekuo Ngai aromurathima kinyanya cokera namba niguo maroiga 0724 518 845 0724 518 845 okiria mundu enakio kana ni igana rimwe kana ni magana meri ndiramuthaitha tu na gitio ni kumuthaitha ni kumwihoya ugakua murigo kei uyu ni mamu wanyu uyu ni your sister taru nani nyambire kurugamia wira handu nguthiaga ndoiga atiriri reke njuke ndimuhe platform ni njui ni kuhanda ndirahanda niguo na kiria mundu ahandaga no kiakagetha niguo agikonda handa ku mundu umwe witu one wega Ngai witu ni mwihokeku muno ndirenda ratakwa ona watuma nyandikira sent 0724518845 Stephen Jau okiria mundu enakio na ndirona ni maratuma na wendo riu ni maratuma fiu riu ni tutumire riu ni tutumire ona hena mundu atuma ciringi 2 hena mundu atuma ciringi 10 tumai kiu kirotwika igongona niguo na nigwenda gukania andu aitu andu aria meciragia ati turamera matume nigetha ithuĩ twĩteithie nacio niĩ ta rĩu niĩ na nĩngwenda kuugĩra haha niĩ ma ya Ngai ngĩenda mbeca niĩ nĩ njũĩ ũrĩa njĩkaga hũragĩra andũ arĩa ndutagĩra wĩra ngamwĩra ndikaire wega niĩ reke njoke niĩ ndute wĩra ũngĩ na nĩ mandĩhaga nĩ matũrĩhaga wega ũyũ mũtumia niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩake ingĩenda rĩu akũhe kĩma Ngai thaa ici mũndũ ũtarĩ ha gũikara no thiĩ ngamwĩtie kĩ ciana cia Ngai ũkĩrĩa mũndũ enakĩo inyuĩ tũmaĩ ona murata wakwa Dennis Itumbi nioka tatiga wone uyu uri na wera president bishop ndaikaire wega na ku uyu turamutwara rehab my brother Dennis Itumbi uyu tunampeleka rehab uyu na ni bishop waina makanitha mugwanja maundu magithuka tutikwenda kuga tondu maundu ni mathukaga maundu ni mathukaga ukiria mundu enakio tumai aratakwa kana ni igana rimwe kana ni ki namba ni 0724 518 turenda 340,000 ona tungiheo ni mundu umwe 340 ni ma Ngai icira ibu no kurenga mutumia atwarwo rehab tuthie tumucerere next week tuigue atanyuite wiki imwe ri aikaire atia akiheagwo tuirio balanced diet tuirio twega ru ndagucoka gukoma kiara-ini mwanake gucia kanyamu ka uno mucirika wake uria mutigaru uri uroka nginya umuthi Ngai aromurathima ndo muratuma onaira arambagia kirabu nigetha na ararihagwo na njohi tabo wariria andu aya marakũnyitĩrĩra ũkwenda kũmera atĩa bishop ni ngwenda kũmwĩra o ũndũ ũmwe mawĩra mangĩ mũndũ akĩruta ti kwenda gĩtũmi ndĩrokĩraga thaa 11 kũrĩa ndarara kũrĩa ndarara ngaguthuka tene nigetha andũ matikone harĩa ndacomoka gathaka-inĩ ngoka kĩrabu kĩu ndĩranyuaga ngathambia cioro icio ũgathambia kĩrabu
Undu wa keri ndikurihwo ngurihwo na njohi urute roko na wa mbere kuruta roko hatiri undu ungi no gukinyua mwathani na hindi ndurite nduri na atia niguo ona nduri na njira girafu kinene wa thambia weteire nario nengerora riigana riu waheo kanuthu unyue kana gikombe wakinyua na ni tondu kiri maundu maingi tutikumbicana niguo ona no wikire hau wiharukie tutikumbicana wa mbere ukuruta roko ona wende kana ndwende no urinyua njohi ingi tondu riu uracaria maratathi macio uracaria kana cotton icio na mbere ngurie ri bishop na kurie kene personal ri mbere ri utanakinya kuingira depression ini ri mbere no wanyuaga nie mbere ndianyua njohi aria ma mbere ya Ngai ndauga ndi mbere ya Ngai ndonyuaga no nga ndi muiritu na nakuo itahonokete na riu nona haria ugukungwagira miaka 10 ndui hari ngugaga atia no gukuru ni kunyua na nyuaga ehithite riu ndui niguo andu maragia naguo kugu mbere ndwanyuaga nie mbere ndianyuaga sure ndanyua njohi tene muno ndi muiritu ndi na mwana omwe uria wagipacire uria mukuru hindi yo tene ona ndori muhonoku ndiari muhonoku riu ni ndarikia kuhonoka ri roho wa Ngai ni anjukire na njire mwenene muno nigetha kioneki giki kireho ni Ngai na kirugame koguo ni ndageragia mundu maita maingi ni ndatura kanitha-ini kwihinga kurara kanitha-ini ngithaitha Ngai tu riu maundu maria maracokire kunjuka thutha-ini kindu ta miaka 2 uguo irathirire uguo kiundu kiu nugu kiambiririe kunyita na ndambiririe kuigua mutwe na guku nyunjuri ugiaka na mwaki na kuriagwo ni mutwe kaingi na kuigua ta nguruga mutwe tondu riu nginya nyumba ndimenyaga ni kindekaga ni kura na ciana ciageria kungania ngamera tigana inani ndaiguithika nyume na kuria ni nderwo ndirathi ndiui na ni utuku riu gukioka gukia ri tiguo nguingira kirabu nigetha gukire ndi kirabu o getha tu ndigirire mutunguo o njunge hanini riu ningi ndagika teyo ngabuthuka ningi ngambia thabari nyone kana ni ngucoka nyumba ni ngucoka ona ni kura ngura tondu ngwetho ni ciana ndihithite hau ni ho ndambiririe kuona maundu ni mathuka na nyumba ni yahinganio ciana ni ciahurunjuka ngito cio munini ngimira koguo ngugutwara thika thomagira makiria boarding ndona ndaremwo ni kuriha cukuru ri na ndienda mwana no weke atia githomo kiurire tondu angi ni mathomete ono koroti fiu riu ni ndageragia tu uria mwana nake githomo giake gitagwika atia gitekura ngimwire koguo ngutware thika uthii witwe kirimu na ndukamahithe mere niurona mamu wanyu ndari sana mamenyera meguguteithia at least ureke githomo ona muthi mwana ucio koragwo ku thika na Ngai agiteithia magituika msamaria mwega magicenjia mwana ucio boarding na makigira indo ciake na makimutwara Thika Garrison nikuo mwana ucio thomagira na thaa ici arathire form 4 riu nake uri ungienda dijera tikunyitwa ario mietheri-ini muiritu nake na mucio wake neguo no waharagana tuikara uguo gutiri ungiteithio ri ungi riu ni njikaraga uguo muturire ucio ona gutiri ui ngoragwo ku na gutiri ui njikaraga atia riu ndaikarire muturire uyu tu wa kwirigwo ngirigwo ni atia ngukinya ha ni cotton icio ndathi ndendia bata tu ni nyone gatheri ga 50 gatheri ga 50 ndagorire kiria gatheri kinyanya ndagorire kiria gatheri ka 50 kau ni kori ndona kindu kia mbere ga mbere gatheri kau ka 50 na ni kwirigiriria kunene muno tondu njohi ni akingiririe mwiri ngiremwo ni kuria ngiremwo ni atia uguo nginya riu muthia
no hindire Kĩnyanya arokire ndirera Ngai ndeithia angikorwo no niyo njira yakwa yonekana ndorori habu ni ndoya moko na iguru reke ndwaru niwetikira biu thie tu ngathondekwo horere meciria nigetha mĩeri 3 igikinya ri Ngai ni ukorwo heanite wikaro wakwa Ngai ni ukorwo acoketie kindu na kingi giakwa maundu mothe ni nĩ mekugacira tondu kino kio gikeno gakwa ni nĩ ihoya riakwa na makiria ndimutungatire niwendete gutungatira Ngai muno na nguo yaku ya bishop leo gutire kindu kieheru wacingire kuri nyumba ya hingwo indo ciothe ciahingĩrĩirio kũu cirio nyũmba warĩ na thirĩ mũnene wa nyũmba urari munene tondu kuma kimwana kianyitwo ri tondu nikio ndatigire nyumba ri thiri uroko uraingiha irakinya 20,000 na ara ndarigagirira mbeca ri gwike amathiaga ugu ona kucia kucia nyumba ciothe gutire kindu kieheru no 20,000 tutumite indo ciothe nginya kara na ki ciothe ugu angirimo 20,000 ni akuhingurira nyumba ni akuhingura nigetha indo icio cia kigongona irutwo tondu riu ri nigugicokerera Ngai na ndirarega no mathaga ndikiri namo no na mari kuu so ni ndirahoya tu Ngai na andu awendi mwega marugame tu nani tu tondu ndui warugama nani rucio Ngai ahota gukurathimwo nawe na njira yaku tu ihinguke tondu kwaria ma ungigwe gikaya karango bitu manenume ungigwe gikaya ungigwe mundu auga mbu mwitike tu tondu riu ni haria ndirakinyite ni ndirakinyite handu riu ndakinya handu ndirute muoyo kana thie ndiikie rui undu ucio ukinye muthia tondu riu ugeririe ni kuremire imezindikana ni ndakinyite muthia wakwa haria heragwo muthia ni tigane Kĩnyanya kwaria ma ni ndiura kungiri na ni arokire kuhonokia muoyo uyu tu Bicho pesa ni kuoneka na njoi ni gutwarwo riha na Kĩnyanya riu ni hindi twina 50,000 wow twina 50,000 koguo tutigitie 290 to 90 girima mere mana ite nicio citigarite koguo arata kwa we uratuma kindu tuma namba ine ya 0724 518 845 Stephen Jau namba iyo ni ya Kĩnyanya iyo niyo turatumira nigetha arihe kuria Beyond All Love kuria Naikuru aikare ku mieri 3 aheo dawa arorwo wega na tui mutumio tukimugira ku tukamugira mutungatiri riu mwega ena thumbi acokerere muturire wake wana hau kabere nyumba iyo ni tugwitikia Ngai ati Kĩnyanya no tuguthie turihe nigetha indo ciake ihingurirwo kiria gikuo kiiguo wega akiuma kuria agakora indo ciake nguo ciaku gacikora gwa Kĩnyanya amen uraigua kiria kiu kiahingiriirio nyumba tuguthie Ngai atuteithie injinia wa Kĩnyanya ni ugutuonia handu haria tukuiga indo ciake cithie cirutwo cigwo kuu gwaku ukiuma kuria no kanyumba tugetha tondu tikwenda ugacoka itura riu unyarire kei itura riu andu makuonete wi muriu itura riu andu makuonete ukiraga ta maratathi ndungwitikia Ngai tiri ugacoka na inyuĩ atakwa ukiria mundu enakio ni tutigitie 290 ukiria wina kio tuma namba ine ya 0724 518 845 Stephen Jau 0724 518 845 my brother kwana atia utiri na uru riu mutumia uyu bishop umwe atia we ndimui ta mutungatiri wakwa kana mami wakwa akiroho ni ajui kuma ndi mwana munini around class 3 ndi munini muno nginyagia thaa ici na hindi iria maundu maya mokire kumira ni no ndirona tondu nie mami itu nake they are so close nginya thaa ici ati okay nyumba itu twonageria kumuteithia is that tutiri na that effort tutiri no hoti munene wa gwika uguo tondu na last year January ri
nĩ ndahũrĩirwo thimũ after kuona social media apostĩtwo group-inĩ ya Juja atĩ nĩ anyitwo ngĩetha ũrĩa ekuma na akiuma hĩndĩ ĩyo ndirikana ndutaga wĩra wa kũruga ndugaga ndarĩ wĩra na nyuki ũguo ndiarĩ hakuhĩ nĩ andũ ndethire nĩgetha aume hĩndĩ ĩyo ngĩmenya this is now a chance ngĩona ndagĩa chance ĩngĩnyoneka nĩngũhota kũmũteithia I tried no andũ atungatĩri arĩa mokire makĩmũrigicĩria rĩ they had another aim tondũ niĩ ndiarĩ na that much effort ndageria gũcokanĩrĩria andũ andũ arĩa ndethire ũrĩa twarĩkanire gũtirĩ mũndũ wahingirie rĩu nĩwona aikaraga kwene ndangĩahotire gũikara kũu na maũndũ nyingĩ magĩcoka magĩthũka rĩngĩ from that ciana ciake nacio nĩ tũkoretwo nginya hakwa ngĩgeria ũrĩa kũmateithia hanini rĩrĩa maga kĩndũ mahũrĩra nĩ ndĩratũmaga ona kũrũgama nao ona mwanake wake aratũrĩte gwitũ ũyũ ũranyitĩtwo araikaraga gwitũ nĩkuokĩte kuona kũheo ikaro tondũ ndakĩrĩ na kũndũ aikara nyũmba nĩ hike na ndarĩ wĩra nĩoka kũnyitwo hĩndĩ ona wĩra nĩguo anyitirwo na maũndũ makĩhana ũguo makĩhanire so Bishop nĩtĩ mũgeni harĩ niĩ and even yesterday to nĩ ndĩrapostire ndĩreciragia we nĩ ũrahũrire mbica ĩyo nĩ ndĩrapostire ũhoro ũcio on my Facebook nĩgetha nginya Kĩnyanya ambie gũtagwo ndĩreciragia nĩ ũkũblo tondũ ndanageria ona gũpost ona before no gũtirĩ ũndũ wa happenaga but Ngai ira arahũthĩra that opportunity I think ĩrarĩ time ya Ngai nĩgetha Bishop ahote kũrũgama rĩngĩ rĩu nĩyo Kĩnyanya aragĩtagirwo nake aragĩpost na ũhoro ũrakĩhunja and we thank God for this far because I can see now a sign of a new sign ya Bishop na mũtũrĩre mwerũ mũtũrĩre-inĩ wake kĩrĩa gĩtũma ngorwo na burden yake rĩ anarũgama na niĩ ahĩndĩ mehingire mwaka ũmwe na nuthu nĩ ũndũ wakwa mehingaga thikũ ithatũ o wiki for 1 year and a half for my transformation tondũ he maũndũ ndekorete thĩinĩ wamo ma kũrehererwo nĩ ũndũ wa family hĩndĩ ndakorirwo ndanyitirwo kĩa hinya nĩ my uncle ngĩkora into that kind of a depression and trauma kĩthomo yakwa gĩgĩtharara ngĩũra na mũtũrĩre wakwa ũkĩharagana kũndũ ndorire nginya ngĩthiĩ Tanzania mehingire mwaka ũmwe na nuthu and just because of that sacrifice ngĩigua I cannot even be able to leave her mathĩna-inĩ macio mothe yet nĩ andeithirie even if I don't have that effort I'm still struggling myself with life ngũgeria o ũrĩa ingĩhota and you can say ũũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai agĩbangĩte thutha wa mĩaka yothe akĩnyarirĩka nĩndĩrageria kũmwetha ngathiĩ ngamwona ona ngĩrahũrĩire thimũ anjĩre ndũmĩre igana rĩa mũtu I could do that because nĩarũgamĩte na niĩ before ona thaa ici I'm gonna make sure I stand with her until the last moment nĩ tondũ nĩarũgamire na niĩ yes thengiũ mũno andũ aya tondũ nĩ marakwĩrorera rĩ we ta mũhunjia waku na we nĩ ũmwe ihinda inene na ithuĩ nĩ ũĩ tũkĩte kũingĩrĩra tu nĩgetha Ngai ateithie tuone mbeca atwarwo rehab ũkwenda kũmera atĩa ingĩenda kũmera mamũnyitĩrĩre because nĩ njũĩ kũrĩ andũ me ngoro njega na gũtirĩ mũndũ ũtaterethaga karango gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora in a situation that you didn't expect andũ nĩ mekoraga thĩinĩ wa maũndũ so andũ matige kũjudge na andũ matige negativity metĩkĩre tũteithie Bishop athiĩ rehab because you never know about tomorrow no gũkorwo nĩ Ngai ũramũthondekagĩra wĩira tondũ gũtirĩ ndangĩgĩthiĩ kũhunjĩria andũ merete Ngai nĩ akora mũndũ kuma njohi-inĩ depression-inĩ na ndũgereire gacĩra kau so nĩ agakorwo akĩmenya nĩ ma Ngai nĩ arutaga mũndũ njohi-inĩ Ngai nĩ arutaga mũndũ depression-inĩ na maũndũ macio mothe so I would urge them metĩkĩre kũmũsupport na kĩrĩa gĩothe mũndũ enakĩo nĩgetha tuone mbia iria tũrenda nĩgetha ũmũthĩ arare rehab kanitha hĩndĩ ĩyo kwarĩ na andũ aingĩ biũ na rĩrĩa ũcio othe nĩ mũndũ ũrĩa ndĩrona ũragwetwo story-inĩ ya Bishop no ũyũ mwetu ũguo ta karana nĩ woyũ Reverend John wa Ngerũrũ ndĩrenda ũmenye kanitha ũcio ũraigua nĩ kanitha uma na andũ aingĩ mũno wathiĩ nginya crusade na macini ciũrĩte kanitha no mũndũ ũrĩa ũrũgamaga nawe nginya mũico no ũmwe Ngai arogĩkũhe mũndũ ũcio ũmwe ũtagagĩkũrekia ta mwanake ũyũ ũkawĩtagwo Henry Karanja ta imagine Henry Karanja rĩ nowe mũndũ ũrĩa ũtũraga iguaga atĩrĩrĩ
uyu mutumia ni arugamire nani hindi ria ndabataraga uyu ni muhunjia wakwa ona kuhana atia Ngai arokurathima muno Amen. riu ri kinyanyari ni ndiramenya andu ndimarauga maundu maingi maica ni spiritual na ni ma ni spiritual ni ndiramenya ona kuri andu amena Kristo nao ni waingi thiku ici maretwo antichrist acio muturagia tuhoyaga Ngai uriku ucio ati Ngai kwenda hari mundu ranyandikiire ira Ngai wanyu ri ni kuona ataronaga bishop ni aranyaririka Mwe muthoge biũ. Mwe muthoge muno. Muthoge biũ. Na kila kitakaragia ni ati marumaga Ngai witu ni tutirumaga shaitani wao. Shaitani wote arokio kiuria. Ona mutire mundu utwiraga shaitani ni arahitirie no Ngai witu ni mumumenaga. No ni kwenda kumwira undu umwe. So ngeswi na mwiri. Tukata libetu wa macari. Na thakame. Na we na mwiri na thakame. Ona betine mwikitaga interview. Ni atukite interview tu na mwisho. Wow. Turere o. Wow. Kuria jaja. Ona we no ugerio. Ndrega atiriri. Provided we na mwiri na thakame na no wiki atia. No ugerio. Kwaje we waragerio na njohiwe no ugerio na maundu maritu tiga gutindo gitwitira guku. We no ugerio na kiundu kiritu andu marigaga. Kunjuragio muno. Ndoro wena tubire thiku cia kwathukire muno ri. Riu arajira athi kuria kunyua ri. Aya maramwenderia ri. Maramwikira haria akihunjia. Oi mai. Tukanona. Makamukira haria akigoca. Mbere vile ngemuragia atiriri na we ndubatie guku. Nona? Yani urahurwo na maundu maria waneka ukorio wahana ũũ no muthi wahana ũũ. No ni ndamwira Ngai ndekite uguo na mahitia. Arenda kuonia andu no wikore handu okumbe ona we iguru no haruruke. Ugwe kundu kana nyururie mundu. Na ni ndahoya Ngai atiriri kinyanya tondu Ngai ni arinda. Niguo. Ona ndu mangiumia ngoro maiguru matikunyitirira bishop. Ngai ndagatutige. Ndagitutiga mwathani. Mwathani ndagitutiga. Na mutu na gitonga kiria giaku kia build love. All love. Tuguthaithe. Kiria gikuoneka. Niguo. Maya Ngai maui ndukathimwe na wathu. Ndabithimwe na wathu. Tondu ni njui mutumia mwega. Etha gwate andu kireka tumutagwa. Etagwo Virginia. Virginia. Tondu ni mutumia mwega ndaguthaitha. Ndukathimwe na wathu. Marute kana mare kuruta. Maya Ngai matuere mutumia uyu. Ngai aroturio tungata ucio. Na nina tondu ni ndihagia. Na ni kumutangathira tu. Nditangatha. Were uyu ri. Ona ni kuka kuonania gwaku tu. Ni tu. Na ndukundiha kindu. Niguo. Na ni kumupostira nani. Na ndakandihe kindu. Niguo. No atuere mutumia uyu ateithike. Turuga gake na atia hindi ria ngathi nyoneti. Unoga nditu cia ina guku kwa muthenya ungi. Ndiracemania na kairitu karia getagwo atia. Karia watu wale. Ndaga getagwo uci. Ndari gitu jikane nene ku. Na kana to ni MC akerecogotha. Toni ni kwa. Na ndegenye. Na ndegenye ngiona agitinda arorete ucio. Na ukere thina muingi muno. Uci na keruta fujo muno kuria tiriri. Mwariku. No gukorwo no rio goka gucogotha bishop Takona kare wa. Wakwa leo na ndungituma kitu. No kurumana. Na gutinda ugituruma. Ndamuria atiriri tondu ria na ngubia no tungateri ya bishop arana ka make up arana turi tutune ndamuria Ngai aguka amwikire double acirika Ngai aguka gukuhe acirika ega tondu tukata nduthiraga wana mbeu ndakwira atiriri ndakwira na ngari ngiona accident ndetagwo mugote ndetagwo ngari na matugane funde gwitha haria no ni kugura ritio hanini we ndweterere ino iragiukira arata kwa tatu maikiria mundu enakio kuri 0724 518 845 hindi iria wahunjagia ni kamuhari kare kwendete muno bishop ndendete thaburi yenda guguthomera yo tuhunjirie hanini nigetha andu bamenye atiriri munyano twina muturire wambagiriria oha wendete thaburi cigana ndendete thaburi na mutume kindu ndendete thaburi ibuku ria thama ndirarendete muno thama cigana twambiririe hau hathama no ririkana kamuhari umburiria thama riri thama ithano tuhunjirio hani muhari wa kaigana twambiririe mwe twambiririe imwe tu haha Musa na Haruni ni ndona ni uhoi
Musa na Haruni magĩgĩthiĩ kũrĩ mũthamaki wa Misiri makĩmwĩra atĩrĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ atĩrĩ reke andũ akwa mathiĩ nĩgetha makagĩe na thigũkũ ya kũngumia werũ-inĩ. Amen. Andũ mathiĩ Aisiraeli marekwo mathiĩ o toguo Ngai ararekire nyume nduma-inĩ. Amen. Ndekwo thiĩ ngakũngũĩre ũhoro ũyũ wa Ngai. Amen.